Mucirithania Mumbi Ngugi niereka kuruta watho wa kweheria mangabana kuuma wabici-ini riria magumirwo ni macira ma ungumania nginyagia cira utuo, ona gutwika anini ao matithukiirwo mahinya maya kiwatho riria maranyitirira iturwa cia ngabana. Atongoria ya kaunti ya Kiambu mararakitwo ni kiria maugite ni ithenya ritigitwo theri murutira-ini wa wira wa kaunti ino, kuona munini wa ngabana James Nyoro akoretwo ari muohe moko kiwatho na ndagitabania mamwe ma maundu maria ehokeirwo o riri anyitiriire giturwa kia ngabana wa Kiambu. Andu aria mathondeka BBI matikariganirwo ati maugi ati deputy governor akoragwo na hinya muiganu ota wa governor, tondu turamenyire ati katiba iria iku muthenya wa muthi deputy governor ona riria governor atari kuo atigirwo giti ndari na mahinya maiganu ma kuruta wira wa governor. Deputy governor ndangihota kuruta wira atari na system iramuhe gitio. Ciro wikara mwaka umwe ikare miaka 2 no riu ri turuga atia county de kuran thini wa miaka 2 kana turauga riu ni twahinga maundu maria mekuo riu gutiri ndukagikika. Kuringana na mubunge wa Ruiru, kamiti ya bunge iria itigagirira gatiba ni yarutithio wira, augite ni hindi mibango ya gutheria watho uyu irarirwo, mawoni ma muingi magitanywo gwikirirwo riboti-ini iria kuhariririo ni kamiti ino. Tukirora uigiriruku wa deputy governor na governor uria magirwo no guikara turehe ripoti iria gucoka yuke kwa public participation wajikwa uiga uria kwenda guikarania na deputy governor na governor. Muingi wa Kiambu naguo ugitumura mawoni matiganite megie munyabarire wa kaunti ino. Our president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ino ni kaunti yake, tukamuria na gitio etikire guka bunge ya kaunti amihagure ahagure thirikari ino ni tondu ndiri hindi igukorwo igiturutira wira. Tukorwo tugicoka githurano-ini nigetha muikaru wa Kiambu ahote guteithika miaka iyo iri itigarite. No na ithu turikari Kiambu tutigathondeke ningi mubango ungi wa kwambiriria siasa cioro muthenya nginya 2022 kinya tondu no twibange ningi twambiriria ati twarikio tugathii undu uria ungi tuture metha-ini ya siasa na iyo tiyo njira ya guteithia kaunti. Kaunti ya Kiambu igitucorera muhano tu wa ndereti ino, ikundi imwe igitwika ikoretwo ikiarira mibango ya kweheria ngabana wa Ititu kuuma giturwa-ini na njira ya kungania thairi cia kumuhagura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.